Na toria ngukumenyithĩtie hau kabere mwiroreri wa Inooro TV ati turahumuka oro hanini tucokererie nigetha tuthie na mbere na guthathaurira maundu matiganite megimainie githurano undu mwe na kuhiuka mieneo githurano gitabanirio umuthi nigetha turore haria maundu mihango ya utari wa kura haria ikinyite na tondu giki ti githurano o thiini wa county either county ta ya Mombasa kana gicigo kia ubunge thiini wa county ta ya Naikuru gicigo kia Rongai tondu ti githurano kirena ti andu aingi ti ta kiria kiari ku mweri kenda maumirira maya gukorwo makirekererio na ihenya gukira maumirira ma githurano kiu kingi uria maetereirwo thiku ya mbere thiku ya keri maya mahota gukorwo makiumira narua na nikio twi haha nigetha tutigire ni twakumenyithia nao andiki itwa mohoro mambite kambi miene iyo uguo ni gutigirira ati hatiri handu gutigwo thutha ihinda-ini riri guku studio ndina mawakiri eri mawakiri aya ndina muthenya umuthi nio megututeithia gutauka maundu megie watho maundu megie githurano muikarira wa bururi ihinda-ini riri na maundu mangi ta macio mwena wakwa uyu ria unguhiririe mwena wakwa wa umutho hakuha nanie niguo guthia mwena wa umutho hakuhi nanie ndina wakiri Paul Macharia uhoro waku Timoru na mukiro uri ungi mwena wakwa the far left ndina wakiri Pauline Ngendo Mwaniki uria na ni muteteri wa ihoto cia atumia wona agismile uguo ukamenya gutire mutumia ungi hinyiririo haha karibuni sana na tukwambiria nawe wakiri Macharia muthenya wa umuthi ni tuma na githurano icigo itiganite county igire na icigo cigano na cia ubunge 4 na wodi igire na okundu ni kuma na kiriro kia ati aikia akura matine yumiria kwa wingi na kungi ona manyiha makiria ungeciria ni kingigiria a Kenya acio mage nyoteo ya guthie guthura mutongoria ucio wao no gukorwo na itumi cigano na iria cingituma andu matinahota kwiyumeria na no daje ta ithatu gitumi kia mbere ungirora tuge ta Rongai kuria Naikuru county no ukore aikari kana andu aria metagwo registered voter kana aria mayandikithitie guikia aikari kana andu aria metagwo registered voter kana aria mayandikithitie guikia kura amwe marutaga wira kando ya Rongai ungirora my friend Matiangi register holiday igakorwo o matura maria maraikia kura aikoro mundu arutaga na wira na Nairobi kana arutaga Githumo dauma na rutha rwa guthie guikia kura tondu kuria we urarutira wira na kuria wikaraga ti kundu kumwe uguo ugakora namba ya andu aria marenda guthie guikia kura ni igukorwo nyihite undu wa keri githagathaganio giki gikwo uhoro wa president no gichangire ta ni urona gutire atina itua likinyaniru kuga uyu niwe mutongoria wa bururi kana utiwe uguo andu no makorwo matari na nyota ya kwenda guikia kura undu wa gatatu andu no makorwo matire ringi andu aria kati andu aria meyumiritie guikia kura magakorwo hatire andu aria maraigwa makimenda kana ukaga no muikia kura kiria kindu kimwe kingituma ende guikia kura ni kuona kura yake niratuika ya koyona njira ya yoritu no ri maundu maria mareyumiria na kuringana na kesi ino ya Supreme Court muiki wa kura no warigo na ari korwo ndireikia kura na itua riakwa kana guikia gwakwa gwa kura hatire handu gugakorwo na maana hari mutongoria urio ugatuika wa gututongoria uguo hena maundu ma tungirora kuringana uria bururi uikarite na kuringana uria nginya mibango ino irabangirwo riu tungira ta itua ria kugate kithurano gigekwo muthenya wa umuthi ritiatuirwo ihinda rinene riundu mundu agibanga tuge aikoro mundu aikaraga ta Mombasa na arendaga guthi Naikuru na itua ria tu thutha wa ta wiki imwe span ya wiki imwe no na mundu ucio no nginya ekorwo na mikakati ebange nigetha amenye uria agathie nginya kuria agaikiria kura uguo no tugure uhoro wa short notice uhoro wa kwaga andu kwaga gukorwo kuria maikagiria kura tikuo ituro icio andu maraikiria kura no ndu wagatao ni kwa andu kwaga gukorwo na nyota ya kuona kura yao kana uti uria maraikia ni uratuika wa kwerwo no ritu no ndu wagatatu wakana ni kuga ati gutire na ati uhoro wa definite kana ndungihota kumenya ni mutongoria uri kwa bururi ugatuika gutongoria uguo reke nduge ni iratuma andu maka ukorwo na
na kuiganira kwa ngoro makimenya uyu niwe ugatutongoria. Wake Pauline andu matineyumiria kwa wingi niguo niki ungiciria kiratuma mukenya erorera githurano kiu uguo kauga ngukionera TV-ini? Oria ingeciria ni atiriri, wa mbere umenye hindi ĩyo ĩngĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ kurare bado na gĩthurano kia mutongoria wa bururi. Tuge andu aingĩ nĩ meyumagiria ni undu wa muno ti gucagura kuma haha thi gucagura mutongoria wa bururi, akaiga onokorwo aya angĩ tokorwo ndiramamenye kana uyu uguo, no ni undu wa gĩthurano gĩa bururi andu nĩ meyumagiria muno, nĩ makoragwo muno kwenda guthura mutongoria wa bururi niwe president. Wa kere no gukorwo ati daici mu Kenya ni arona ni anogete ni siasa ici, na hari andu aingi makinyete maraiga atiriri reke tuthie na mbere, tutingitura haha no ihinda riothe no siasa, no ihinda riothe no maundu ma siasa. Ni turenda wonjoria wa bururi, ni turenda bururi uthie na mbere, ni turenda riu twehere handu-ini haha turi, yani tuthie na mbere, yani ni ta Kenya maraiga atiriri riu ni tunogete, riu andu ni maingire utongoria-ini aria maraingira na tuthie na mbere na bururi. Wa gatatu no gukorwo nyingi gukorwo na tumite groundwork ya andu acio mari ku yani candidates acio maracagurwo niguo kuringana na riu campaign iria marekite na uhoro wa kana ni marakinyeire andu guothe. Tondu nuona angikorwo ni we wita mundu wina kura yaku wi, angikorwo ni uramenya mundu fulani barotini no uge onokorwo uguo guikairie bururi-ini ni ngumira niguo thie ngamuthure. Koguo ni gukuringana campaign strategies cia andu aria marari miena-ini iyo na groundwork area marekite niguo riu onokorwo no uguo guikairie bururi mundu akaiga atiriri aca o uguo guikairie ni no muhaka nyumire niguo thie support mundu wakwa. Okay, reke turinge nyoka na mutwe kuma na mutwe. Ihinda riri mukenya o wothe ri ni aramenya ati ni kuri na ciuria nyingi muno icuhirire commission ya ithuro na mihaka makiria tondu ni kuri na gwatukana ni matukanite ihinda-ini ri mwari uria mararia ti mwari umwe. Na ndina kiuria kia riri ni gwiciria ta kwatukana guku kwa commissioners thini wa IEBC kungituma hihi Wanjiku ekuri uguo matura-ini aigwe ndari na mwihoko na ndekwenda guthurana? Nwe Wanjiku ekuri uguo matura-ini nwe arona kiria arathoma ngatheti-ini na kiria arona news-ini. Koguo no eyurie kiuria atiriri ikai IEBC no itui kerathie na mbere atia karike kurathie na mbere no o mundu aragucia mukanda mwena wake atondu daici kuri ona ngucanio riu Wanjiku niwe utigagwo hau gatagati atakumenya kurathie na mbere atia. Koguo riu Wanjiku daici hari ari ndaramenya ni mwena uyu kana ni mwena uyu, riu ugakorwo wita handu atiriri nduramenya ni mwena wa black kana ni mwena wa white, ukahona riu andu me hau uguo gatagati-ini metereire maumirira masiro uyu wa Supreme Court. Wakiri Macharia ndagika no mu Kenya ri urerorera TV hinda-ini riri urerorera news o muthenya mohoro ma Inooro TV o muthenya akaigwa umuthi mutongoria ni aruta uyu nguo umuthi gwathio tutekurora maundu maigoti-ini tondu maigoti-ini tutingimarireria haha ri Wanjiku ri arauga bururi wa wikarite atia? Wanjiku no akorwo mundu mumaku na giki nikio kingituma gitumi kiria akorwo mundu mumaku. Undu wa mbere hindi iria commission ya IEBC yatuika ya kugayukana na hindi iria gwakorwo na allegations kana maigirira mate kura iria ciaikirio he handu ciagerire cigicenjo hindi iria gukorwo ati kwina andu commissioner amwe kurerekana mendaga kuheo mbeca kana hena maundu ma corruption. Wanjiku no nginya agakorwo mundu mumaku na akarigwo atiriri gatiba tondu ni yugite the supremacy of the people of Kenya. Supremacy no ri exercise ago hindi iria Wanjiku aikia kura. Riu kiuria kiria Wanjiku areyuria atiriri bururi uyu kana guikia gwako gwa kura nikuo gucaguraga mutongoria kana mutongoria acaguragwo thutha wa nie guikia kura. No ndikane he mwaka wa 2017 mutongoria wa Azimio niwe Raila Amolo Odinga ni augire ati maumirira ma githurano ni wa vitoto vya computer.
akauga kiria turonio ni kindu githondeketwo ni computer uguo thaici Wanjiku ni mundu mumaku tondũ ni ararigwo atiriri uguo andu aria tukoragwo tuhete kanya ga gwikithia githurano kana andu aria tukoragwo tu entrusted kana tumanete mahinya ma gutuithania uguo mekaga maundu kuringana na wiendi wao kana kuringana na political influence iria iho uguo Wanjiku ni no tuge ena kindu kiretwo fear na akaga confidence tondũ ino tume ya gwikia kura kana niyo ya ABC ni agire ko inspire kindu gitagwo confidence confidence ni kuga ati tume ni rugametie ati ona kungithia atia murugamo wayo ni murugamo witikiranitio ni commissioner othe na ni murugamo urateithia katiba ya Kenya no ru hindi atrona ma commissioner makianjia kurutana nguo riu ona Wanjiku ni akurigwa atiriri uguo ri ni place yakwa ni iriku ni ndugameire ha angikorwo mwena umwe hena andu marenda githurano kikwo hena andu marenda maumirira mathogwo mathio riu ni akurigwa atiriri ni ndugameire ha na katiba ya Kenya ni irauga u na hena amwe ama commission marendo uguo kindu kiria Wanjiku ringi ngoro-ini yake erigiriire igoti ria Supreme Court rituithanie ni ati voice kana mugambo wa Wanjiku ri wiha mugambo wa Wanjiku ri ni kindu kiagirire guthie ku discuss o karumu-ini ni kindu kiagirire guthie kuthondekwo thutha wa Wanjiku kuga na kinyi uria arenda ri uguo auga ri ni undu wagirire gutwarwo king'ang'a-ini kana ni undu wagirire ku discuss ni andu angi akorwo niguo ri Wanjiku ri murugamo wake wiha tago katiba ya Kenya ni rauga atiriri mundu uria wi na hinya ni wetagwo supremacy of the people of Kenya niyo magirire ku exercise wendi wa ngoro ciao riu Wanjiku areyuria atiriri na Wanjiku ni nginya ni mundu mumaku muno ni mundu mumaku ni undu wa riri maundu maria arona timo maundu maria agitarajia katimo maundu maria agirigirira thutha wa mundu guikia kura andu meragwo mathi maikare mucii meterere maumirira no riria wathi waikara mucii weterere maumirira ukaigua hena mundu waugaga maumirira mekwo ni undu wao hena mundu ungi ugaga maumirira mekwo ni undu wao uguo Wanjiku no akarigwa atiriri nie tondu ndina mahinya ki katiba ri mugambo wakwa ri wiha uguo Wanjiku thaci ni mundu mumaku na kindu kiria gigucokia confidence ya Wanjiku ni itua ria igoti na ni itua riria rikurugama na kihoto na katiba ya Kenya ati mugambo wa Wanjiku ni ukuiguo okay na kihoto ni gikuonekana na ma ni kuonekana na kihoto ni gikuonekana Pauline ndirona wina kaundu renda kuga uhoro-ini ucio uria ngwendaga ni uhoro ucio ngwendaga gukindira tondu riu katiba itu niyo Constitution of Kenya 2010 na niyo article 1 niyo ehete Wanjiku sovereignty yani hinya wa Kenya uwe Wanjiku-ini na akerwa atiriri this sovereignty power hinya uyu no awe exercise at the county level na at the national government yani thirikari ya county na thirikari iria ingi ya bunge na riu gugatuika atiriri wathie hindi ri uraikia kura iyo niyo yetagwo secret ballot hau niho Wanjiku a exercise aga hinya wake yani akaingira hau keheri-ini akarora acio me ballot-ini akaiganie mutongoria uria ngwenda niwe u agekira kirore giake na agacoka imku mucii eterere citarwo niguo tumenye atiriri Wanjiku ni amarendaga matuike atongoria a bururi uyu kuma uria munyinyi MCA nginya gitikiria kinene gia president na tondu inyuĩ muri arori na thũrimia mawatho na njĩra ndikiru ri ni gukoretwo na uhoro wigie atongoria kurutana nguo makauga ehe we ni wethire chairman wa IBC we ni wokire ukinjira na twiragwo commission ino ya ABC ri ni body irugamitie ni mahitia ni mehia mundu guthie kuingirira wira wa commission iyo hindi ria mari wira-ini katiba ya Kenya hena indo ithondekete cietagwo independent offices IBC ni imwe ya kihonge kiria githondeketwo ni katiba ta independent office ungirora uruti wira wa IBC ni yagirire kuruta wira iteguthogwo kana itekuingirwo ni mundu o wothe
no riu kuringana na uria a Kenya monete ni kuronania uruti wira wa IBC ni utuika wa guthogwo na njira imwe na iria ingi na hindi iria yatuika ya guthogwo kana hindi iria yatuika ya kuingirirwo ni tuika ya ku affect kindu gitagwo independence ya commission iria thoreketwo ni gatiba na hindi iria independence ya commission iyo yothe yatuika ya kuingirirwo uruti wira wayo ni utuika wa kugia na mathenya na riu kiuria kiria thutha wa igoti riria itogeru gutwithania cira ri kiuria kiria kingikurio ni atiriri a commission aya tau ni turaigua hena maundu maingi marehetwo iguru riao ri ithui no tumehoke marugamire githurano kingi kiu nikio kiuria kiria igoti no nginya ringi heana mutaratara kana mwerekera tondu hindi iria watuika wa guthoga commission iria yagirie kuruta wira commission ndiagirie kwendera o mundu o wothe tondu ngirora andu aria marendaga guthurwo giti kia president ni turari na andu ana o mundu arari na kiama giake commission a Kenya million 50 othe ni mararoretwo commission nigetha ituike ya kurugamirira kura yao o mundu ni araroraga commission ta ruhonge ruria rute kwerekera mwena o wothe yagire gukorwo neutral irutira mu Kenya wira commission ni ta civil service kana ni ta borithi kana honge ingi citiagirire kurugamira mwena o wothe ciagirire kurugama na kihoto na kinyi citekwenderera mwena o wothe riu riria a Kenya maratuika kuona ni makuringana na uria ikinya riri kana itwa riri oirwo ni commission hani hari na mwiyenderero riu uria guguthie o andu mekuga ithui tutirenda uyu ithui ni turenda uyu tondu ni manjitie kuonania ni andu divided tondu hindi ria nyumba yatuika ya kugayukana ni huragwo ni raithi muno ikihurwo na ituika ya kumomoka uguo commission kutuika ya kugayuka tikindu tungikenerera ta Kenya tondu commission ya IBC Kenya ni uko na commission nyingi ciuthondeketwo ni gatiba na agikorwo commission ya IBC ni guthogwo ri commission icio ingiri nacio uruti wira wacio ri uhana atia uguo kindu kiria tungienda ku expect kana kindu kiria twagire gweterera kana kwihoka commissions iria cietwo wira ni gatiba ciagire kuruta wira citekwerekera mwena o wothe tondu a commissioners aria makiruta wira ni moya kindu gitagwo oath of office. Oath of office mundu ugaga nie ni ndetekira nie ta Win nie ta Macharia nie ta Pauline nie ni ndetekira kutongorio ni gatiba ya Kenya na kuiga thi mawendo maria ingikorwo ndinamo maria mangigiriria ndute wira kuringana uria gatiba ya Kenya injitikiritie no hindi iria watuika urutini wira waku maundu maria we ungiera ni maratuika maguthoga uria wagire kuruta wira ri kindu kiria a Kenya meguthoma ri ni vote of no confidence na uguo niguo kunginya nikio wonaga tongerora ta miaka iri hetukite ikundi nyingi ni ciumiragia makiuga komiti no ya ithurano tutiramienda na ni turenda ma resign uguo macio ni maundu maria mangicungirira kwaga confidence na commission ya IBC ne tuike ni gayukanite haya ni maingi muno mathiurukirie commission ya IBC na tondu kuri na cira igoti-ini tukieherera tu uhoro wigie commission ino reke turore uhoro wigie atumia Pauline tukoretwo tukigeria bururi wa Kenya ukoretwo ukigeria kuhurana na ndereti kana kugeria kuhetukia ndereti ya to that gender role na ndiri hindi hetukaga ithiaga riri ahana ta ya hambara ndemwe igacoka rungu no rita riri ni tuona atumia aingi muno ni maheo kanya ugakorwo na county imwe ta Machakos kana Naikuru atumia nio manyitiriire iturwa iria cia iguru nene na angi magoka maumite thutha uguo ni kuonania atia uguo ni kuga atia kuri bururi kuri bururi uguo ni kuonania ati bururi ni uretikira ati atumia no moe iturwa na to iturwa ati ogitikiria ya atumia nikio women representative ni kuonania ati thaici Wanjiku agithie guthurana ndararoraga kana ati mundu ni muthuri kana mundu ni mutumia ni kurora uyu wi haho guoi manifesto yake ni iriku koguo ni kuonania bururi ni ukinyete handu ugetikira wathani wa atumia na ni tuonete ta county ya Nakuru county ni mekete wega muno kuma governor
kwena na MPs. In fact, Nakuru County 3 out of the constituencies ni atumia bado maraingirire. Nituonete nginya Machakos County, nituonete counties iria atumia maingirite meta governor na ni county mugwanja. Koguo nitukona atiriri rita riri bunge ni gukorwo na atumia ingi, na ni kuonania atiriri ati to muhaka weta mutumia weterere gaturwa karia ati niko tuka women representative, tondu atumia ni kuhotana marahotani, yani marang'ang'ana maraingira king'eng'ani-ini nginya maraimira maria hotani. Koguo ni kuonania he ikinya bururi ukinyukitie wa gwitikira ati atumia no mathane, na nituronire nginya bado candidate wa mwena umwe wa deputy president arari o mutumia. Koguo ni kuonania atiriri he gukinya handu ati nitugakorwo na mutumia woman president in Kenya. Aya uguo ni uguteithiriria gitio kia atumia, tondu ukirora uhoro wigie gender based violence kana haro cia kimicii, atumia ni mekoraga makinya mario muno makiria. Gitio giki kianjia kuheo atumia na njira ya kuheo utongoria ri, ni urona ta he gukinya handu gitio giki kia bambatiri atumia aria mahote gukorwo makiambatiria mugambo hari kurwira ihoto cia mutumia nginya ucio wi hari andi. Wa mbere njuge from experience, tondu ngoragwo ndi member wa FIDA na bado ngoragwo ndi pro bono panel ya Coalition on Violence Against Women. No njuge ati nima atumia ingi ni mahuragwo na no violence. Twari uhoro wa violence, andu meciragia ati violence no riria urikio ngudi uguo kana riria uririgwo. Violence ikoragwo ya maita maingi, kwiyo ya kuhurwo niyo physical violence, kwiria ya emotional na psychological, yani mundu agakwagagia thayo emotionally, kwiyo ria nginya ya financial abuse, either agakuma mbeca wewe ta mutumia na tokorwo wi housewife agakuma mbeca, kwi nginya sexual abuse, kwi atumia bado mamistreatagwo na meke hiko-ini, oyo bado no abuse. Koguo twari uhoro wa violence andu maciragia no mwena umwe, abuse cikoragwo cie maita maingi, na njuge ati nima atumia ni mahinyirikagira na ona kwi aingi muno mateyumagiria, kwi aingi makiririirie maturite mahuritwo miaka mingi muno. Na njuge ati uhoro uyu wa atumia kwiyumiria na gukorwo meituro-ini cia utongoria nima ni urateithia, tondu ruwe ukona wewe ta mutumia ukeira atiri angikorwo mutumia toria ni arathurirwo, angikorwo kairitu ka miaka 24 ni karaingirire gatari nginya na mbeca gatari ona kiene, gatari ona ki. Koguo wewe ta mutumia ukagia na confidence, angikorwo mutumia no arugame gituro kia governor na ng'ang'ane na ingire na athurwo, tondu ni wanjiku marakimuthurire hau mwananchi wa kawaida aramathura na marathikiririo na amwe maroya nginya deputy governors athurie. Koguo wewe ta mutumia ni ugiaga na kindu gitagwo ta confidence, tondu kiria githumburaga atumia ingi ni kwaga kwiyitikia, kwanja wamba kunyaririo aria meihiko-ini na ni mara face domestic abuse na gender based violence, ukambia kwinyarara tondu gutire kindu kiuru ta muthuri waku agikunyarara. Koguo giki ni kihoto kinene kuri atumia na njiri atumia ciothe. Congratulations. Wakiri Macharia, ni nyonaga arume gutwikaga arume ati mutwaranite muthuri na mutumia mangikorwo matwaranite, mutumia ahingwo mundu we muragia ni kirugo niki ukwika ko kurorete ko ru wakiri Macharia no nyende kumenya atiriri, tondu bururi uyu ni uri na kunyamario kwa atumia na nginya mitambo-ini yo kinyanira social media, atumia ni manyamaragio na ni kwagaga tha, atumia ni cira wao ni urituhaga niki? Di kuga te cira wa atumia ni so far hena watho witagwo Protection Against Domestic Violence Act, na ni watho ndekirwo nigetha kugiriria uhoro wa domestic. Ando hindi na marari uhoro wa domestic violence tiete kuga ni atumia mahauragwo. Domestic violence ni violence area yumaga in a family setup kana in a domestic setup. Riu ukoraga kaingi ni tumenyaga ringi ni atumia marahurwo to ni atumia marauga, no riu tungirora na kinyi tutekwenderera mwena wothe ugakora nginya hena athuri marahurwo. Riu uria watho wikite first ni ngenda kuga hindi ria twakorwo na atumia ingi thiini wa utongoria, iyo ni tick kana ni advantage kuri atumia ni undu wake mutongoria uria ucaguritwo mubunge ena mawira matatu. Undu wa mbere ni guthondeka watho, undu wa gatatu ni oversight, na undu wa kana
nĩ kũ represent andũ arĩa mamũcagũrĩte harĩ mawĩra macio matatũ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa acagũrwo wa mbere nĩegũthiĩ bunge arehe agenda na miswada ĩrĩa gũteithia mũtumia ũndũ wa kerĩ nĩegũthiĩ kwarĩrĩria mũtumia na mathĩna marĩa arahetũkĩra ũguo it's a good thing ithuĩ ta bũrũri kuona nĩ tũra appreciate kana nĩ tũra acknowledge utongoria wa atumia Oguo giturwa giki ngotini hanini oguo giturwa giki kia mubunge wa county giki kia mutumia ri oguo no nikironeka nikirutite wira hihi atumia ni makoretwo magitetera atumia ari angi makamaguciriria nikituge andu ni makenetio nuruti wira wa position yeyo no hindi ria gatiba yugite ni gukorwo na a third gender rule meaning kana maana yoguo tikuga ati no nginya mutumia akorwo ho simple meaning yuga atiriri aikorwo ni uroya andu 10 umahe wira no nginya ka balance aikorwo uroya athuri 10 no nginya ukorwo na atumia 5 kana atumia 3 is a third gender rule akorwo uroya andu 15 atano no nginya makorwo me a either aturi kana atumia ira turari horo wa gender a third gender rule implementation ya watho ucio ni kuga hindi iria watho ucio ukahetũkio ti ati ni kuga atumia no mariheagwo kanya karia ka a third hari position yothe hari andu maracagurwo ri no nginya a third igakoragwo ni andu either ni athuri kana ni atumia uhoro wa violence na gucokia kiuria gakuga ati atumia ni moneka ta marendererwo digiuga watho tondu kwina watho wako giririria kana go protect andu aria marahetũkira kiria violence thiini wa atumia mitaratara iria igitwo ni igoti ni mundu agathie igoti-ini akareport kana akahura ripoti watuika wa kuhura ripoti hena mitaratara iria wagirie guthie igoti-ini ugatwara maratathi maku na igoti rigakuigua hari kesi nyingi iria njikite ndi ndona muthuri agiuka kuga ni arahurwo ni mutumia kana ni areko una uguo gakoraga andu aria aingi mara report ti kuga athuri matihurao kana matiripotaga andu aria aingi ndauri uhoro wa aingi ni atumia koguo ni kwari atwaragia muno no ikorwo ni one of the reason but hindi turariria uhoro wa gender violence ndiati no kuga ni atumia tuma kana ni atumia kana ni iritu marahinyiririka yagire ukorwo a very broad approach ya gender violence ugakoraga no urakora theu thiko ici nginya hena tumwana turahinyiririo kana tukahamwo kimwiri na nona ni tumwana rigi no twage confidence ya guthie kuga uguo uhoro wa gender based violence hena watho na hena mitaratara iria igitwo ni watho uguo undu uri ngenda kuga nigetha mundu akaigwe ta hinyirikire hindi ria wekora ni uhinyirikite ni undu wa violence ya gender wagirie guthie kufuata taratibu ira cigitwo ni watho tondu ciekuo ndugakire kana ndukoe mukwa wiurage kana ndukende kuraga mundu ucio ngi tondu watho wiho nigetha gukugitira undu mwe watho aikorwo ringi muthuri na mutumia kana andu ni mari na ndugu yake wero ni matwikite agutigana undu mwe mundu agithie kwetha igoti-ini ri ni kugiririria mundu ucio ngi ona ndagakuhurire thimu ndagagucerere ndagakwaririe na igoti ni riheanaga niga ugakorwo na hena order iragiriria mundu ucio ngi guka hakuhi nawe nigetha ndaga gwike mauru haya pori ndirona wina kaundu urenda kuga na gatagati ga kari urenda kuga no nyende uhutie uhoro wigie atumia na reke hutie makiria atumia aria me thiini wa limelight ya atumia aria monekaga muno tungiuga ni monagwo muno ni membere ya muingi makiria uhoro wigie miariria ya atumia to utetini na mwihumbire wa atumia utetini okay reke nyambie na hau njugi atiriri atumia aria monekaga kaingi ni aria tuge me limelight ni mafesaga kindu gitagwo social media bullying yani ukona kuwaingira ku mutandao-ini kokorwo ni ta Facebook okorwo ni ta Instagram ukona ni maikirio irumi aganie kiriatia aganie kirio koguo ni tuge riu ni mafesaga maundu maingi muno gukira tuge toria muthuri angi face ugakora nginya maundu mao ma uria maneka kana okorwo anahikira mundu uyu kana okorwo kihiko giake ni ta giathirire yani history yake irutagwo ikanikwo guothe koguo uri ngenda kuga atiri atumia ni mafesaga iyo no tutowitire ta social media bullying na tuge ati na nyingi ona horo wa dress code
weta mutongoria njuge ati Wanjiku ni agutrustite umu represent koguo o hari urathie mwihumbire waku wagirirwo gukorwo wita wa mutongoria koguo na nituonete atongoria ingi ni mekiraga wega ndigwiciria no anga maybe 1 or 2 you know no atongoria ingi aria nyonete nyonaga ni mekiraga wega mwihumbire ni mwega ati ona mundu ikarite hau we ndurani ndikwirwo ati mundu ucio ni mutongoria tondu ni urona ni mutongoria wikirite wega koguo tuge na nyingi maundu maria atumia atongoria mafacaga ni ati rirore wa mbere mutumia ucio ni mutongoria bado ni mutumia wa mundu ni sister ya mundu handu ena ciana ciake arendwa balance yani no muhaka balance maundu make ma nyumba na acoke nyingi a balance maundu make motongoria koguo kona responsibility ikoragwo nene hari mutumia mutongoria tutiriga ati ona athuri matiri na responsibility no kimenya atumia makenyitagirira micie yao koguo toguo aranyitirira mucie wake noguo aranyitirira o gaturwa haria athurito njoke nyingi nyongerere uhoro wa violence ni kwira mundu wothe nima ati ona athuri ni mara face violence ni haria athuri rimwe ni metigirira kumira ni undu matikajanjwo ni society weke wi muthuri na mbere kuwe urahuru nona ru magetigira kumira no uringiuga ni atiriri kana ni muthuri kana ni mutumia angikorwo ni ura face domestic abuse and violence utige gukira mundu athiaga ukakorwo ni wahurwo kana niki ugathie ukareport police station area e hakuhe nawe korwo ni kuhuritwo gathie thibitari ukoya form area etagwo P3 no kandika statement niguo hagakorwo na shira hakorwo na shira rimwe ona ungiona no to muhaka weterere tondu thaici ni turona uria domestic abuse uria yabatite ni turona muthuri akiuraga mutumia agacina nyumba agacina hamwe na ciana you know kana ungi agatemwo moko ndwagirirwo gweterera ati nginya hakinye hau he haria twiragwo atiriri he hangi ni hakura na maguru ndugeterere ukinye hau ukareport no karia no iri matumia kana athuri ni gukira makiraga ru ukagia na kindu gitagwo clinical depression ni kaingiha the next thing ni wathie hatire fata yo kinye hau we yumirie na warie aya murori wa Inooro TV uthiete na mbere na kwirorera ndereti itu tugithathaura maundu matiganite maria marahanika bururi-ini muno makiria mahinda maya turi thiini wa ihinda ria githurano kinene tukwamba kuhumuka orani tugicokereria tugukorwo tukiaririria mangi maingi ndugathi kuraya. Deithiai mutindeithie. Uteithio niki? Harike kiratuma warie na hinya uguo. Maundu mothe ni mega. Toxicity yumaga na iguru kwiria yumaga level yaku. Ona andu aria methe waku ri no makurehere toxicity iyo. Harike no tithie tari rarehwo mucii. Ikurehwo mucii oro riu. Ika undu karia ngukwirite. We ni hotire gukongerera. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Ere wena shiringi 550 wena broti ya 50 by 100 Korea Landless Makongeni Thika irio renderio ni Tunza Realtors. Guku ni kundu prime muno, kundu gukurite na njira nene muno. Guku ni kundu ngiaka mucii waku wa guikara. Broti ici ciakuhi na MKU graduation grounds, ciakuhi na barracks na Ananas Mall. Ukawigwatire broti yaku na 550 itanathira. Kuona broti ici andu matwaragwo o muthenya. Uhoro makiria macerere kuria Maisha Heights Thika tauni. Thimu ni 0740 333 kana 0745 113409. Origi thimu ni 0740 333 kana 0745 113409. 3409. 0740 333 3409. 0745 113409. 0745 113409. 0740 333 3409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 113409. 0745 11
nikapatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, Ithuĩ Top Care ni turakwira asanti sana ni gutwarana na ithuĩ thabarĩ neno ya oigithia na rĩu no turakuririkania ati twina mũgũnda Juja na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina gate mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai Town kana Roiro tuhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itamburekanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Heritage Mabati Mills reu ne tukureheire cash and carry offers hari mabati na thogora mubashirire magikiro kia iguru matathukagio ni ugaruruku wa riera na mahetukitio ni kebs maronekana marangi matiganite na geji tiganite. Ofeno ya cash and carry ihana tao galvanized mabati ne shiringi 330, gauge 28 ne 730, gauge 30 ne 630, box profile ne 520, stone coated classic and shingles ne 680 na light gauge steel trusses ni 260 hari o kiro. Tuhurire thimu 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha huisha man. Wewe ni utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni usuali kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nibile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. O muthenya Jumatatu nginyagia Jumaa thinashara rucine nginyagia thaa 3 rokana na ithuĩ rũgendo-inĩ rwa mohoro kũmuramura magathĩti kama wakagethe na njoroge mwathoma maũndũ rĩ tuona ibeya tũthigũraga ngathĩti na ndereti cia ũteti ũthii wa na mbere na wathani ndiraga andũ niĩ ndigwĩka kana ndiĩkaga tũtingĩthĩkĩra andũ aitũ makorwo mena mathĩna university kwĩna drug abuse menya ona ihenya marĩa maraire na marĩa marekĩka
thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ ũgĩterefoni kama wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji na andĩkĩtwa mohoro guothe matũra-inĩ. Inooro rũcinĩ thinacara nginya thaa 3 rũcinĩ. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inooro Thaa Ithatū. Mipango yothe ya kuharĩrĩria gũthikĩrĩrio gwa cira wa gũtetia gĩthurano gĩa president nĩ mĩrĩku. Mũigana mũnini wa aikia a kura nĩguo umĩrire kũrĩa kuma na ithurano. Magavana erũ kwĩranĩra ikĩro cia igũrũ cia motungata mũthenya wao wa mbere kũingĩra wabici. Na ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ya maĩ ya Abasalama Juja Farm kũrũgamio nĩ ũndũ wa ngucanio cia ũtongoria. Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku. Tũthiĩ na mbere na direct na gũkũ studio ndĩrĩ na wakiri erĩ, Paul na Pauline. Mahana ta mokire hamwe nĩ ũndũ wa marĩtwa kũhanana. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na direct itũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩ kĩratũheire atongoria a mĩthemba mĩingĩ mũno na nginyagia atongoria marĩ na mĩaka mĩnini. Na warora atongoria arĩa mathurĩtwo marĩ na mĩaka mĩnini ona tũtagũtinda tũkĩgweta marĩtwa mao tũrore igũrũ. Atongoria aya mena mĩaka mĩnini rĩ, nĩma nĩ mendetwo nĩ mũingĩ tondũ Wanjikũ nĩwe aronire mwega na aramũthura ũguo arahotanire na kura iria nyingĩ nĩguo. Haya, ta tũtarĩrie watwambĩrie nawe wakiri Macharia, mũtongoria ũyũ wĩna mĩaka ĩyo rĩ, waheo gĩturwa gĩkĩ na nĩma nĩ gũthurwa gũtirĩ ungumania wagerera hau, arĩ na ũhoti wa kũnyitĩra gĩturwa kĩu? O torĩa tũkugĩte kana o torĩa ngũgwetete, uruti wĩra wa mũtongoria wothe ũcagũrĩtwo nĩ ũhoro ũkoragwo ũheanĩtwo gĩgatiba. Akorwo nĩ mũmbunge, mawĩra make nĩ moĩkaine nĩ marĩkũ? Nĩ gũthondeka watho, gwĩka representation kana ũrũgamĩrĩri, na ũhoro wa kũrora ũhũthĩri wa mbeca kana mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ thirikari. O mũndũ ũrĩa arenda gũcagũrwo, hena process ya mũndũ kwenda gũcagũrwo. Nĩ atwaraga maratathi make ma cukuru, na hĩndĩ ya nomination na hĩndĩ ya andũ kũheo approval nĩ IEBC nĩ wonire macira maingĩ magĩtwarwo igoti-inĩ kuga we ndũthiĩte cukuru, we anga nĩ ũthiĩte, degree yaku anga tũtiramĩenda, degree yaku anga ndĩhana yaku. Hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo the basic qualifications ya o iturwo o ciothe. Akorwo nĩ mũndũ MCA, akorwo nĩ mũmbunge, akorwo nĩ governor, akorwo nĩ senator, akorwo nĩ president, na mĩtaratara yothe o mũndũ nĩgetha kũngĩgatuĩka nĩ etĩkĩrio kũrũgama gĩtĩ o gĩothe, IEBC nĩ ĩtuĩkĩte ya kũmũhetũkia. Kũhetũkio nĩ IEBC kũramaanisha atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, the minimum qualifications iria cianĩtwo nĩ IEBC rĩ, nĩ ĩtuĩkĩte ya kũhetũka na ciothe. Akorwo nĩ ũhota wa mĩaka, the minimum qualification ya mwaka no nginya mũndũ akorwo is a voter. Voter nĩ mũndũ wĩna mĩaka igana 18. Akorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũthiĩte cukuru na akaona degree, ena degree. IEBC ndĩroraga ũhoro ta wa experience. Hena kĩndũ gĩtagwo the minimum qualification of a person ĩrĩa angĩhota kuoya iturwa kĩrĩa watho ũmwĩtĩkĩrĩtie. Ũguo tũkĩaga kũrora ũhoro wa experience kana maũndũ marĩa mangĩ rĩ, akorwo mũndũ nĩ akinyĩtie the minimum qualifications ya ĩrĩa heanĩtwo nĩ watho rĩ, hatirĩ kĩgirĩrĩria o gĩothe kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũcio ndagacagũrwo. Na ũngĩrora arĩa mathiaga kanitha, hena mũndũ wĩtagwo David hĩndĩ ĩrĩa endaga gũcagũrwo ta mũtongoria rĩ, brother ciake cieciragia tondũ cio nĩcio cina icoka na nĩcio nene na nĩcio ciũĩ ũtabarĩri wa maũndũ, nĩcio cigũcagũrwo. No rĩu mũndũ ũrĩa acagũrĩtwo nĩ gĩũru wa gũtongoria nĩ David. Tongera David in terms of qualification, ũkĩrora na maitho ma andũ ndarĩ qualified. No in terms of the minimum qualification, tondũ o watho o mũndũ tũkiuga nĩ gũthiĩ gĩthurano,
katiba ya Kenya ni heanite no nginya mundu yakorwo akinyitie the minimum qualification, na one of the qualification ni age. One must be a voter, no nginya akorwo ni mundu wa guikia kura. Ya keri ni ta degree akorwo ni governor kana ituro iria ingi. Oguo ni ingeria horo wa the young voter kana the young candidate, no njuge a Kenya ni matuikite andu ni marenda kuhe nginya andu ethi chance. Ti andu me tunyungu-ini turia ati no nginya mundu akorwo ena miaka mingi nigetha atuike wa gucagurwo. Turugira ta 2017 mundu uria wakenirie andu muno ni Honorable Mwirigi. Ni acagurirwo ore na miaka minini. Uguo ni tukuonania a Kenya ni matuikite mundu andu agukorwo na ugi wa guthitukania mundu uria ungi marutira wira na mundu uria utangi marutira wira. Tondu aikoro riu a Kenya matiroraga miaka kana matiroraga mbeca kana matiroraga ki, maroraga wigiririki no ruti wira wa mundu. Tondu mundu angigakinya gutuika ni arenda gucagurwo mubunge ri, andu acio ni makuonete kuma wikana kanini. Weri wikuaga atia in your small ways, ona ko nduri mbeca ri, idea iria ukoragwo nacio na andu aria maragucagura ri ni idea cingimateithia kana ni idea citangimateithia. Uguo andu matingiukira uguo macagure mundu taru ni munini. Andu ni makoragwo marorete makona kuringana na kiria turenda uyu niwe tugucagura ni undu wake. One ni ara associate na ithui kana tukuga gaka ni gaitu gwiciarira ni undu wake. Akorwo ni guthie maguru ni aramenya mathina ma mundu uria uthiaga maguru. Akorwo ni kurarira ni aramenya mathina ma mundu uria uraragira. Akorwo ni kwaga fithi ya guthie cukuru ni aramenya mathina ma mundu uria wagita fithi agathie cukuru. No ngicagura mundu atararelate na maundu maria we urahetukira, mundu ucio ona guthie gugutetera bunge ri ndangimenya. Nikirona andu ni marageria kwa associate kana gucagura mundu uria marona mundu uyu ona aikorwo ringi ena miaka minini kana ringi aikorwo ndiri ndambeca tandu aria angi ni tugucagura. Tandu o every region hena andu aria makorwo majority ya population. Tugukora okorwo itura ukona andu aria aingi aikia kura ni andu ethi kana andu aria aingi aikia kura ni andu akuru. O andu hena kindu kitagwo preference, hena kindu kiria marona ithuiri ta andu etheri ithui giki tungienda. Na ni position ya representation. Tendo mundu utaramenya thina waku ndangikurugamirira. Mundu toi thina wa guthie maguru ndangitwara muswada bunge yoria farafara kana yoria mitaratara iguthondekwo. Mundu utari maga waru ndangithie kwaririria horo wa waru bunge. Mundu toi kwaga fithi niki ndangihota kuka na njira cingiteithia ciana iria gicithie cia kuona fithi. Na nikirona andu ni maracagura mundu uria marona ni mundu ura-associate nao kuringana na maundu maria mangienda. Na riu hindi ira watuika akorora oguo ri ni urakora andu amwe aria mara-associate nao ni mundu mwithi, ni mundu mukuru kana ni mundu munyinyi. Oguo uhoro wa unyinyi kana ukuru a Kenya ni matuikite ni mohigite matituire tunyungu-ini turia na ni taraugo na kono kwa hoteka andu ethi mugongongererwo. Uria ingiuga ni atiriri, wa mbere ni congratulations kuri andu acio nyinyi maracagurirwo. Wa keri njuge ni ndetikaniria noguo wakiri Paul Aiga ati a Kenya ni mahingukite maitho, matirarora uhoro wa miaka, mararora uhoro wa qualities cia andu acio. Koguo itiraringana kana wewe munyinyi kana wewe mukurakuru kana wewe hama, yani ni meherete riu kuma na ati no mwaka weterere ati mundu ni mukuru ati ni riu mukumuthura. Koguo riu ucio no undu mwega. Wagatatu njugi atiriri ni wega niguo ni maingira aria maingirire bunge-ini aria maraingirire county assembly nao mathie kuu wi ni mathie na marute wira maundu maria marereire muingi ni mathie na mahingie. Wakana njugi atiriri acio mathiete mbere acia kuruwi ni manyite ya nini guoko mamwonie njira, tondu kwirikanaga atiriri niguo wone haria mbere no muhaka wikarire ciande ya mundu wanake mundu wanagerera hau. Koguo ni makwenda kindu gitagwo mentorship, yani aria mathiete hau mbere mama traini mamere mundu ekaga wita mwana siasa wita mubunge wita
women representative with a member of county wagĩrĩirwo gwĩkara o wagĩrĩirwo gwĩkogwo mekwo kĩndũ gĩtagwo mentorship. Wagatano nĩ makwenda kĩndũ gĩtagwo capacity building, yani makaorganizerwo ta forums na seminars, yani niguo mathie magikuraga no torio kiruga githeri ni ugwikira tumaguta ni ugwikira tucumbi ingi wongerere karuiko niguo igie latha niguo mathie makurite meta atongoria. Okay, atatutariria atiri tutauke atongoria mathuragwo hihi ni undu wa kuoneka ni undu wa ogwo watariria ati ni undu wa kuoneka ni maraturora makona no mahote guteithia mathina maria twinamo tondu na ithuĩ ni tumoe tondu nani ndita mucagurwo ni ndimoe tatutariria atiri ni atia guthia thutha wa miaka 5 wanjiku ningi agaikia moko akauga tutingi gucokia riu tukwenda mundu ungi guthiaga atia andu aya ni gucenjia macenjagia kana ni wira urituhaga kana ni atia guthiaga gwenda kuheana muhiano very basic. Ithuothe ni tukoragwo na andu twitaga aruti a wira nike twambe tuthie mwena uria wa Naikuru ririkane umuthi no kurathie na mbere ni kuma na githurano uguo utari wa kura no urathie na mbere uguo kwa hinda ri twambe tutengere mwena wa Rungai county-ini ya Naikuru tunyitanire na Evans Asiba ari mwena ucio nigetha tutaririe ari ceceni-ini ri kugukinyiria ndagika ino na kana utari wa kura no urathie na mbere kana hihi ni urikirire tondu ni kuri na ceceni imwe ciutauma na aikia akura aingi. Evans Siba mwaro ni kuri we nigetha ututariria maundu maikarite mwena ucio. Naam, asante sana ulivyosema. Ni hakika kwamba tuko katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Rongai, ambapo ni zoezi tu la upigaji kura lilianza mwendo wa saa 12 asubuhi na sasa tayari washakamilisha. Kila mtu niseme kwamba wagombeaji 3 hawa sasa hivi wakiwa wamesalia kusubiri kuona pengine matokeo yale ambayo atakuwa akitoka kutoka tume huru hii ya IEBC, tukiwa wakiwapa pengine baadaye na kujua pengine nini kitakachokuwa kikiendelea. Lakini sasa kinachoendelea ni kwamba kura tayari ishakamilika, na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanakuhesabu tu na kujumlisha kura zile ambazo zimehesabiwa na kujua pengine nini kitakuwa kikitangazwa mwendo wa timu hapo pengine mwendo wa saa 4 saa 5 hivi kujua ni nini kitakachokuwa kimetangazwa. Na kufikia sasa ni kwamba tayari kura zishajumlika. Sasa hivi najaribu kujumlisha na kujua nani amepata nini kutoka eneo gani. Na sasa hivi kinachoendelea ni ukiangalia tu nyumbani kwangu ni kwamba maafisa wa usalama pamoja na wale maafisa wa IEBC wanazidi kuleta matokeo haya hapa katika eneo hili la Rongai katika wadi ya Mosop, ambapo ni kituo kikuu kile cha kupokea na kujumlisha matokeo yote ya eneo bunge hili la Rongai. Eneo bunge hili la Rongai limewavutia wagombeaji 3 akiwemo mbunge wa sasa Raymond Moi akitetea kiti hicho kwa muhula wa 3 sasa kutumia tiketi ya chama cha KANU, na yule wa chama cha UDA kwa jina Paul Chebor ambaye amekuwa mshindani wa karibu kwa mbunge wa sasa Raymond Moi akiwa hapa tayari tumemwona amewasili hapa akitumia chama cha UDA, na watatu akiwa Luka Kigen. Luka Kigen alitumia chama cha mashinani akiwa tu mmoja kwa wale wapinzani ambao wamekuwa wakitafuta uungaji mkono au kupewa kuidhinishwa kama pengine wale viongozi au mbunge atakayekuwa akiongoza eneo hili bunge la bunge kwa mhula huu wa miaka 5. Tukiseme kwamba katika eneo bunge hili la Rongai lina wapigaji kura 84,526 wale ambao wameweza kupiga kura leo kwa vituo vingi vikishuhudia idadi ndogo ya wapigaji kura. Kwa mfano tukitumia mfano tu katika eneo wadi ya Visoi, eneo la kampi ya moto, kulikuwa na idadi angalau 55, wengine ikiwa 61% ikiwa ya juu. Ni swala ambalo tumekuwa tukifuatilia karibu tangu mwendo asubuhi kufikia sasa tulipo. Ni ile tu kumalizia niseme pengine kwenda mwendo wa saa 6 hivi saa 5 kutakuwa kukitangazwa mshindi baada ya kujumlisha matokeo haya yote na kujua pengine nani atakuwa kiongoza ifikapo mwendo wa saa 6 hapo pengine, kulingana na vile ambayo tukiangalia kile kinachoendelea sasa hivi. Tuikumbuke kwamba katika kaunti ya Nakuru eneo bunge la Rongai hawakuweza kupigia mbunge wao tarehe 9 katika uchaguzi mkuu uliofanywa tarehe 9 mwezi Agosti, wakikosa kupiga baada ya kukosefu wa makaratasi ya upigaji kura katika eneo hili. Na vile vile pia wote wamepata nafasi hiyo ya kumchagua yule atakayekuwa akiwakilisha katika bunge la 13 bunge la kitaifa, ambapo waniaji hao watatu wote
wamejitosa uwanjani, na tutakuwa tukiangalia pengine nani atakuwa akiwa kuibuka mshindi. Kile ambacho cha muhimu mwendo katika eneo la kampi ya moto na ilopatikana katika eneo bunge la Visoi, tuliona kwamba pengine walichelewa kwanza kupiga kura. Walianza mwendo wa saa 2 baada ya vile Kimskit kukosa kufanya kazi, na wakaongezewa masaa zaidi mawili wakakamilisha mwendo wa saa 1 leo jioni, baada ya tofauti na vituo vingine vyote. Na tuseme tu kwamba kufikia sasa hakuna kile ambacho kufikia sasa hakuna kile ambacho cha kutilia shaka. Kila kitu kishwari. Tumeona maafisa wa usalama wakiendelea, na tunavyozungumza tunaona maafisa wa usalama wakizidi kufika hapa na kufikisha matokeo tofauti. Ni swala ambalo tumekuwa tukifuatilia kiukaribu. Kile ambacho kinaendelea sasa ni kutaka tu kujua pengine nini kitakachokuwa kikiwa kufikia pengine mwendo wa saa 6, nani atakuwa amepata nini kutoka eneo gani. Kati ya wapigaji kura hawa wote zaidi ya 80,000 wote wameshauri ambao wameweza na kupata nafasi ya kushiriki. Tutakuwa tukifuata karibu na kujua pengine ni nini kitakachokuwa kimetokea, na kumjuza mtazamaji wetu ni nani atakuwa kiibuka mshindi kati ya hawa watatu, akiwemo Paul Cheboro wa chama cha UDA, mbunge wa sasa hivi Raymond Moi wa chama cha KANU, na vile yule ambaye alihudumu kama mbunge mwaka 2007 hadi 2013 akiwa mbunge wa eneo hili la Rongai, Luka Kigen, akijaribu kutafuta awamu nyingine pengine ya kuwakilisha wenyeji wa hapa Rongai. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurudisha moja kwa moja hadi studio Mien Evans Asiba. Thegio muno Asiba wi mwena ucio wa Naikuru, na no tugukorwo tukirora andike aitũ a mohoro angĩ arĩa me mĩena ĩyo ĩngĩ kũrĩa ũtari wa kura ũrathiĩ na mbere, nĩgetha mwĩroreri wa Inooro TV tũkũmenyithie harĩa maũndũ makinyĩte. Na ũririkane atongoria makiuga nĩ kwanĩrĩrwo, no tũgukorwo haha nĩgetha tũkũmenyithie ũguo ndũkaigwe ũkĩmaka. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Thĩinĩ wa studio tũrĩ ona ageni akwa, na tũkũranagia atĩrĩrĩ, thutha wa andũ aya kwendwo rĩ atĩ ona marora mona mũndũ ũrĩa ũigana wata wĩna mĩaka mĩnini ũcio nĩwe kũmũtongoria rĩ, nĩ atĩa gũthiaga thutha wa mĩaka 5 ũgakora andũ acio ningĩ nĩ ta tũhũthĩre kiugo nĩ maira ngoro, na rĩu marenda kuona ũthiũ ũngĩ, gũthiaga atĩa? Otorĩa ngũtaragĩria, mũtongoria gũcagũrwo nĩ ta kwandĩka mũndũ wĩra, na ithuothe nĩ tũrĩ twakorwo na kanya ka kũhe mũndũ wĩra, tuge domestic worker kana mũruti wĩra waku wa mũciĩ. Ũkoraga thutha agĩũka arĩ mwega mũno, no thutha wa gũikaranga ũkona ai kũringana na ũrĩa ũrarutĩra wĩra ũguo tiguo ndeciragia. Ũguo nĩguo gũthiaga even in the political atmosphere. Ũgakora rĩu reke tũrore thĩinĩ wa national government kana nĩyo thirikari ya gĩbũrũri na county government. Reke tũhũthĩre mũmbunge. At the county government tũkũhũthĩra MCA. MCA hĩndĩ ĩrĩa acagũrwo rĩ, tuge o MCA nĩgetha acagũrwo nĩerĩte andũ ake niĩ nĩngamũthondekera barabara. O MCA tuge kwena harĩ MCA 10, o MCA nĩerĩte andũ ake niĩ nĩngamũthondekera barabara. Tarugamira o hau he MCA wathondeka barabara na mathondekaga mataragĩria nginya cia hihi cia thirikari nene, wakora cia thirikari nene onacio nĩ aheana kĩranĩro nĩ ũgũtũtarĩria ũhoro ũcio. No kwa ihinda rĩrĩ mwena wa West Pokot nakuo gĩthurano nĩ gĩgũthiaga na mbere gĩcigo-inĩ kĩu, na tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio ũĩkaine ta Collins Shitiebai. Nĩ tũramenya atĩ mĩhang'o ĩno nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, tũkwaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũtarĩrie. Shitiebai, habari gani? Tafadhali tuelezee shughuli za kuhesabu kura kwa sasa zimefika wapi? Shughuli za kuhesabu kura kwa sasa ni zaidi ya vituo karibu 30 hivi tayari zimethibitishwa, na ukiangalia nyuma yangu ni vituo vingine ambavyo wale wasimamizi wa vituo vya kupiga kura wamefika hapa, wanajisajili, ndiposa yale matokeo yaingizwe kule ndani ili kuweza kutangazwa na afisa ambaye anasimamia uchaguzi katika eneo bunge la Pokot Kusini. Hapa katika eneo bunge la Pokot Kusini ina vituo 208 vya kupigia kura, na tayari ni karibu 20% pekee ya hizo vituo ndivyo vimejumuishwa katika eneo hili, na kulingana na wale maafisa wanasema kwamba huenda ujumuishaji utakamilika ifikapo kesho
majira ya asubuhi. Wakazi wa eneo bunge la Pokot Kusini walijitokeza kwa wingi kushiriki katika shughuli hii muhimu, na inasemekana kwamba ni kati ya asilimia 56 hadi 65 hivi ya wakazi ambao walijitokeza hii leo katika vituo vya kupiga kura. Ikumbuke kwamba kura ya Pokot Kusini ni mojawapo ya kura ambazo ziliweza kuathirika na wapiga kura hawakupata fursa ya kushiriki kuwachagua wabunge wakati wa uchaguzi mkuu tarehe 9. Na hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi katika eneo bunge hili niliweza kuzuru katika kituo kimoja cha kupiga kura, na kuna wagombea watatu wa kiti cha ubunge katika eneo hili. Mgombea mmoja ni David Kosing, aliweza kupata kura 178 katika kituo cha Chepareria Primary School, na David Kosing ni wa chama cha Kenya Union Party, na kuna mgombea pia wa chama cha UDA Simon Kalekem alipata kura 102. Kuna mgombea pia huru anaitwa James Teko alipata kura 102. Hadi kufikia sasa bado, japo kuna vituo ambavyo vimejumuishwa vinafika karibu asilimia 20 hadi 25, bado hatujajua idadi kamili ni nani ako mbele katika uchaguzi huu. Ni uchaguzi ambao ina ushindani mkali kati ya muungano wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, haswa katika eneo bunge la Pokot Kusini, na pia tutapiga kambi katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba yule ambaye anatangazwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Pokot Kusini, pia Wakenya waweze kujua ni nani amechaguliwa kama mbunge katika eneo hili la Pokot Kusini. Sina la ziada, kwako studio. Aya, shukran sana, thegio muno ni undu wa gutumenyithia uria maundu maikarite mwena ucio, na ithuĩ twĩ ha studio tugithie na mbere na ndereti. Wakiri Macharia, hari kaundu urageria gututariria o twatua kwaria ngakurenga, na ndiramenya nĩurenda gututariria mwena wakiri Pauline. Gwaragia horo wa ta mutongoria ku promise andu kiria gitumaga ringi andu makaga gukenio ni uruti wira wa mutongoria ri ni kuheana one promise atangihota ku achieve, 2 akaga gukorwo open na andu ake, na 3 akaga kumoragia uria arenda mamurutire wira. Hiria mutongoria atwika wa gucagurwo tuge MCA, hindira wathie county assembly, wira waku ni gutwara miswada iria guteithiriria andu. Wira waku ni kuria ciuria kuringana na uria mbeca cia muingi cirahuthika. Wira waku ni kwaririria andu aku. Hindi na mutongoria athie acagurwo, wa mbere ndaraririria andu ake, wa keri ndaroria ciuria kuringana na uria mbeca cirahuthika, wa gatatu ndararehe miswada bunge iria guteithia mundu wake. Ucio ni mundu utwikite wa kugwa kigeranio. Na nikio rona hindi iria Wanjiku aikarathi ecurania akeyuria mubunge ukuma ndamucagura ri, 1 ni mawatho maigana athondekete, 2 ni ciuria cigana oritie kuringana uria mbeca cirahuthika, 3 ni maundu mariku okite kunjuria uria nie ndirenda. Wona akorwo daragukenia ndungimuhe wira ringi. Pauline, ni kuongerera kaundu kanini ni tondu turenda guikiria tuthie thiini wa mohoro tucokererie. Uria ingiuga ni atiriri, wona andu macagurwo uria mekaga ukariganirwo ati wewe mutongoria na ni Wanjiku wa kuingiriria hau. Ni gutwikaga ati ona kwina aria mathamaga kuma handu hau ati hingo ya campaign thimu ne yoyagwo, no kuma mundu aingira thimu ndiroya, kogwo hakaga na communication na andu aku, na nyingi ona ground nduracoka. Kwi aria monekanaga ground hinda ya campaign ciathiranio ni uguo.
koguo riu nuona riu ukonekana atiriri we watwethaga tu hindi ri urenda kura na wona kura ugithie nyingi maundu maria maigite ni magwika makaga gwika nuona ungiaga gwika mundu ni acokaga ukera andu ndikuhota gwika undu nona na nyingi andu aingi maingira hau ni mariganagirwo igatwika riu ni andu anyu ni andu aria oi ni arataku ati nirio maku benefit na giti kiu handu ha Wanjiku ku benefit na we gukorwo wi hau na second tuge 50 tutariria atiriri mundu uyu gwitwo Wanjiku ri ni akoragwo agieterera maundu maingi muno hihi makiria ma hinya ya mutongoria uyu Wanjiku akoragwo eterere maundu maingi muno mamwe makirite nginya maria mutongoria angihota kuruta ni undu waki uguo niguo erirwo no Wanjiku ri ti mundu wena umenyo wa kumenya maundu maria mundu uria angika na maria atangika mundu uria angikorwo ni acagurie na agikwira kwanyu ni ngakurehera kiwanja kia ndege kana ni ngakurehera nginya reri nginya kwanyu macio ni maundu maria ni maundu ma gukenia Wanjiku but in real sense no hote ku deliver kiria araheana na riu ungikora riu ngi Wanjiku kuringana na ugi kana kuringana na uria I interacted na mundu uria ri akaremwo nginya rimwe kumuria ciuria nditu cigutuma amenye wigiririki wake no ruti wira wake ukinyete ha riu gakoraga ni araheo promise no ni maundu maria matangihotekeka mwisho wa horo agakora niwe aratwika wa kumira na we niwe aratwika wa kuona ta teire kura yake no riu ri niwe atecuraniria atiriri mundu te udamwe kura ri maundu maya aranjira ri no mahotekeke tro ikoro Wanjiku ni areyuria mundu ni aranjira ni ekunjakira farafara iri ranjakira ri thiini wa county government kana thiini wa national government kigena kiria hihi mundu ucio tuge MC aheagwo ri hi Wanjiku akagena akaga kanya ga kwiyuria kigena kiu ni gikoragwo na cia farafara eno ya national government na kigena kiu ri no kiigane maundu maria aranjira ni tugucokereria na ni tuguthie na mbere mwiroreri wa Inooro TV tuhumuke ohani tugicokereria tugire thiini wa mohoro ma Inooro Thaa Ithatū na tutiguthie muno tutacokete haha hari mawakiri nigetha matuteithie gutauka mangi maingi tugathie kuraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Deithiai, mutindeithie. Uteithio niki? Harike kiratuma warie na hinya uguo maundu mothe ni mega toxicity yumaga na iguru kwiria yumaga level yaku ona andu aria methi waku ri no makurehere toxicity iyo kariki no tithie tari rarehwo muci ikurehwo muci oro riu ika undu karia ngukwirite we ni hotire gukongerera. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her cream.
Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha ngiri igana rĩmwe ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ina gate, mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai Town kana Rũirũ, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Kambuni ya Rũirũ Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene